O niguo kurathi na mbere mugunda-ini uria wagiriire kuhuthirwo hari ukuria wa mbegu cia mbeniko. Miti iria iri mugunda-ini uyu igitemwo gukirikana ati ni ya kumithia mahua ma mbeniko kiganda-ini kia Naikuru. Aruti wira mugunda uyu makiuga uyu ni undu ukoretwo ugithi na mbere kwa ihinda, na hindi iria tucerire mugunda-ini uyu aria megutemaga miti ino no gwithara metharire, kionania ati wira uyu kwahoteka hari mundu wendetie miti ino na njira ya hitho. Ndikumaka turamaka twaigua ati bodi ndioi tondu ithu twakiona ngari cigioka cikuaga miti igithie no ne ngari nene iria tugaga ni bodi irakigetha miti tondu miti ni yao ri. Kuringana na George Onyangore ni muruti wa wira mugunda-ini uyu, miti ya makiria ma ciringi milioni 15 ni temetwo mugunda-ini uyu, no matire mamenya kuria itwaragwo. Nimegundua miti haikuji factory. Hii miti walianza kufyeka kuanzia mwezi wa 8 last year. Wamefyeka up to now. Hii miti inafyekwa ikiuzwa na pesa inaenda mfuko ya watu. Kuringana na Kimani wa Kimani uria ni mutongoria wa mbeu njithi mwena uyu, mugunda wa kambuni ino ukomborithagio kuri andu angi na kuhuthika urimi-ini wa waru, undu uria ucoketie kambuni ino na thutha. Kieha na kimako agikorwo ni mugunda wao no makomborithitie makahandithia waru, ona ndikwihoka ni gukomborithia makomborithitie. Gukiri uguo riu ni maikitie ritana kuri thirikari, ruhonge rwa uthuthuria na ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini gwika mituki hari guthuthuria utongoria wa kambuni ino na gutacukirie kwirwo ikinya ria kiwatho. Mugunda uyu igitwo keheri-ini uri wa gutumika hari kuhanda mbegu cia mahua ma mbeniko, no kwa ihinda riri urahuthika na maundu mangi ngurani. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Ndegwa.